Nĩ mũkenda tũrĩhe thirĩ ma Ngai? Tũhae moko na igũrũ Ngai one. Ũteti, ũteti, ũteti nĩmo maciaro ma wĩra ũrĩa mũingĩ warutire mwaka wa 2017, makĩyumĩria na ũingĩ gũthura atongoria marĩ na muoroto wa gũgacokerio guoko na njĩra ya kũheo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No ũmũthĩ nĩ hĩtahĩtano makanitha-inĩ ya nũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ateti makĩrĩithia etĩkia mĩhĩtwa ĩtarĩ na kĩharĩro. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo timu ya Tangatanga yambĩrĩirie gũkũĩra cia ũteti, atongoria arĩa magwĩkinyĩtie makĩenderia mũingĩ kĩoneki kĩa nũ wagĩrĩirwo gũgathamaka mwaka-inĩ wa 2022. Sisi ambaye tumekuwa kwa siasa kwa siku mingi, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrega kũrĩha mũthuri ũyũ thirĩ wa wĩra ũrĩa atũrutĩire mange. Kuna mganga na daktari. Mganga unamjua, daktari mnamjua, daktari mnamjua, daktari peke yake ndiye anafanya hii maneno. Kusema kweli. Mwena wa Kikuyu ikĩrega mĩtheko thutha wa kwĩrĩkana kuma na njama ya gũtharĩkĩra timu ya Kieleweke, arĩa nao magwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio kwendia njenda ciao, ikĩhiũhia ngwatĩro makĩria kuona timu iria irang'ethanĩra ciumĩtio kĩama-inĩ kĩa Jubilee, thengia ya ũtongoria wa kĩama kĩu kuga Jubilee ĩrũmĩte o ta gĩkĩngĩ gĩa thitima. Chama ya Jubilee inayoongozwa na Uhuru Kenyatta ambayo imetuunganisha sisi wote kama Wakenya, na hiyo ndio chama ambayo sisi tutahakikisha ya kwamba watu wasituletee mambo ya kisirani na mambo ya fujo na mambo ya watu kugawanyika. Munini wa president nĩ ahinyĩrĩirie atongoria kwĩnyitia mũthiori na matigĩrĩre nĩ mahingia kĩĩranĩro kĩao kũrĩ Wanjikũ. Na ta wa thiomo mwega wa Speaker Justin Muturi, Ruto nĩonekire kũhũrĩra ndebe Muturi harĩ gĩturwa kĩrĩa aramereria mata akĩenda mbunge mamũnyite mbaru. Naona iko number 1, alafu iko number 2 na number 3, si ni Embu. Sasa tumewasahau kweli? So unaona muko mbali, muko karibu hapo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anjatueleza sisi kwa wanajubilee eti ya kwamba sio William Ruto, na hata akitueleza sio William Ruto tunamwambia kwamba wasa sisi tujipangie, si ni kweli? Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ orĩtie president gũtigĩrĩra arĩa maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ maikio Kenya, ũteti wa bũrũri ũgĩthiũrũrũkĩria cia ngukumio, ũteti wa 2022 na mĩhothi kanitha-inĩ. We want to start thanking the church now because I can see the church is beginning to respond to the concerns that we have been expressing. Na wa viongozi wanatoka mpaka ndani ya kanisa na tuko na mabishop ambao pia ni wabunge. We should be grateful that we have a person who, when we are in need, we can run to.